Welcome back Miroreke TV ni twacokereria na turagithie na mbere na gutherũka na twenda bwana Willy Kamau na mugai wa Kinuthia. Andũ a mumite mwana wa Kiambu ona ko thira kĩrĩrĩto cia Kiambu tũrarĩto cia bũrũri na magĩkĩrĩ uko bũrũri tukĩrora maũndũ marĩa marahanĩka wiki ĩno kana mahanĩkĩte wiki na marĩa magũkorwo makĩhanĩka kuma rũciũ mũthenya wa Saturday na Sunday andũ magĩtarwo na ho tũkiugaga tutigĩrĩre ithabu rĩu nĩrĩo ĩgo wega tutinakorwo tũgĩtarĩrwo indo itatu ireho na twambĩrĩrie nawe Mũngai rĩ tũtarĩkire ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ũgakorwo ũkĩũria nĩ andũ igana makuĩte kwanyu gatagatĩ ka mĩaka kĩa 10 nĩ igana maciarĩtwo otho magaikorwo ho no mũno makĩria kiugo kĩũria andũ marona gĩtarĩ kĩega nĩ harĩa nĩ andũ arĩa makuĩte no ndadirikana 207 thigithigi yarĩ gwatuĩkaga he andũ mariũkire gũka gũthurana nĩona kĩũria kĩu takĩagĩrĩire gũkorwo kĩho gĩcokia kĩrĩa kĩu rĩ nĩmekwenda morie na ũgĩ mũingĩ mũno kĩũria kĩu tondũ kũririkana 2007-28 after elections nĩ kwagĩa na thigithigi mũno nĩ ũndũ wa mecitaga dead voters ghost voters thaa ici rĩ hĩndĩ ĩrĩa kũneana namba citũ reke tũneane action numbers okorwo he mũndũ ũkuĩte rĩ neana okorwo kwĩ mũndũ ũciarĩtwo rĩ patiana yeye ndĩrona karĩ ironda tũgũkorwo tũkĩambũra no cikorwo ci ironda for now no rĩu rĩ ũtuo tũgwĩka this is a matter of 2 or 3 days. Okay. Bana Willy tũtige na cia gũtara andũ no nĩ ndaigua gweta Kiambu no wakiuga tũrĩa Kiambu ũkĩhe ndagĩka ĩmwe ngĩgwete ũhoro wa Kiambu. Kiambu nĩ tũgũthiĩ ũhoro wakuo na ngwĩra ndũrĩa mwathurĩte Kiambu nĩ perfect anyway nĩguo perfect tondũ nĩgetha andũ aya angĩ mathome na Kiambu matikanacokere mahĩtia maitũ na nĩguo that's what a big brother does abundithagia tu brother tũrĩa tũngĩ tũnini na mistakes yake na success ciake na nĩkĩo tũrera andũ a Murang'a tukera andũ a Mount Kenya rĩngĩ mũngĩkana igua mũtikanagere njĩra yagerirwo nĩ andũ ake a Kiambu rĩu rĩ tũgĩtiga nĩcio cia gũtarana rĩ andũ gũkorwo matirarĩha igoti gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria arĩa itonga iria nene nĩguo kana ũkorwo thirikari ũgĩtuĩkanĩra rĩu nĩ ĩrakora andũ acio matarĩha magoti rĩ nĩguo nĩ hĩndĩ thirikari ĩrokĩrire ĩramenya he andũ matarĩha igoti kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩcamba gĩacoka mũciĩ gũkũga nĩguo Mwangi nĩ tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ haha TV-inĩ ĩno show-inĩ ĩno yaku kaũndũ kothe ũngĩkanũra nĩ kanjia kũranwo nĩ media tigekĩka bũrũri-inĩ twanjie tũkarore from a political point of view nĩwendete kũrora ndeto na ango yothe ti mũno tondũ bũrũri ũyũ is political everything is political indo ciothe gũkũ nĩ political rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ mũndũ ndarĩhĩte billion 14 igoti-inĩ rĩ niĩ ndiraciria nĩ igoti rĩa mwaka ũmwe ndeciria nĩ mĩaka ĩrĩ ndeciria nĩ 3 kana ona nĩ hĩndĩ gwatuĩka nĩ matirĩhaga igoti niĩ ndĩ na thĩna igoti nĩ rĩrĩhwo no ndĩ na no ndĩ na thĩna ũmwe itonga ici ciothe hena common pattern ciothe nĩ cia kuma Mount Kenya nwanyita ũrenda kũnjĩra Mount Kenya no kwĩna itonga citarĩhaga tax nwanyita andũ aya nĩo matũragia thirikari magĩka campaign and you know very well andũ aya tumagwete Humphrey yerĩga kũhe thirikari ĩho ĩgĩka gĩthurano milioni 100 aya angĩ akĩroce nao nĩo matũraga mabandaga campaign niĩ tondũ I'm a very political person niĩ by the way na nĩ ngwĩraga ũguo ndihithaga niĩ hakiri ciakwa iranjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũtararĩho tene arokire araingĩra thirikari-inĩ na tondũ hena mbara ĩho mbere rĩ no mũhaka manjie gwĩbanga nĩ twambe tũhinge marima mothe ma mbeca nĩgetha kũngĩtuĩka ta kũngĩgĩa gĩtonga gĩgũbandi mũndũ tũtarenda agakorwo atarĩ na mĩri nwanyita niĩ nyendaga kwaria Sararũkũ TV-inĩ ũrĩa niĩ ndĩrona na nĩkĩo njĩtaga njũke njarie maũndũ mau Mwangi ngona atĩrĩrĩ it is political and at the same time it is good for the country na ngauga atĩrĩrĩ arĩa mareka ũguo nĩ mareka wega tondũ kĩrĩa bũrũri ũyũ wagaga rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo moral authority
Hĩndĩ ciothe mananjia maũndũ rĩ andũ aya mekĩkuo rĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩcenjia katiba rĩ nĩ monaga nĩo mekuoya itĩ na maingĩre na magĩcenjia kwa hinya wa Ngai matingĩri koguo na angĩkorwo ũyũ nĩyo mĩtugo menayo thaa ici rĩ tũkũmera atĩrĩrĩ kwa hinya wa rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũrĩa mekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ gũthondekera marathondekera andũ bũrũri no matigatuĩka beneficiaries tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Niĩ bora siwe sana na ndeciria cingiuga ũhoro ũcio tondũ arĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ watua kũhana ta ũrathiĩ na mbere rĩ ta mwana wa mũthĩni angĩathana rĩ nĩ acokio thutha na njĩra ciothe. Kĩhĩtahĩtano gĩa 2022 to gũikia gwa kura nĩ liberation na struggle ya andũ merute thĩna-inĩ tondũ twĩna freedom twĩna democracy no kwĩna thĩna bũrũri wa iria na ũkĩ tondũ bũrũri ũyũ no watũrĩa nĩme andũ arĩa magethaga kũrĩa matahandire kahũa kagethagwo nĩ andũ arĩa matahandire na nĩkĩo kĩmatongagia na nĩkĩo andũ aya makoragwo na guoya mũingĩ mũno kũigua mwana wa mũthĩni no wathane bũrũri ũyũ tũgakiuga Ngai rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo mũno tondũ nĩ maraheana kĩndũ gĩtagwo moral authority hĩndĩ ĩrĩa mwana wa mũthĩni agaikarĩra hau arutĩtwo nguo ciothe njaga atĩ nĩ aiyĩte na hatirĩ kĩndũ aiyĩte kĩa mũndũ nĩ akahota aheo hinya nĩ andũ nĩ akahota kambuni iria citahutagio onacio nĩ agahota gwĩka atĩa gũcomora bairo nĩgetha twĩke atĩa tũrore maũndũ mau. Tũkiuga hau ũhoro wa 2022 rĩ bwana Mũngai atĩ gavana Waigũrũ araugire kura ciothe cia Mount Kenya enacio gĩkabu-inĩ na kura icio igathiĩ kwĩ mũndũ ũmwe mũndũ tunega gwĩta kĩmũndũ kĩgũrũki. Rĩu rĩ Waigũrũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigũrĩtwo Waigũrũ ya gwetwo rĩ first kĩndũ kĩa mbere ũkaga mail ciaku nĩ NOS season 1 and season 2. Rĩu rĩ Waigũrũ after gũtũnyarĩrĩra ciana citũ cia NYS nĩguo after kũiya mbeca icio ciothe nĩguo thaa ici arenda kũmenya atĩ kura citũ cia Mount Kenya no coke mũndũ ũyũ twatĩa kĩmũgũrũki. Thaa ici hĩndĩ ĩyo Waigũrũ anyitwo na scandal cia NYS rĩ Raila okire akiuga Waigũrũ nĩ iyĩte na nĩma nĩ iyĩte na ũthuthuria wekwo gũtuĩka nĩ iyĩte. Ndonire mũthenya ũngĩ cira wa revival wa Kabura Waigũrũ ti handũ ona haragwetwo tondũ dynasty nĩ imũndũ ici nene the three families citigwetagwo mũno nĩguo njigua rĩu cikwenda igetwo mũno rĩu citigwetagwo mũno igwetwo rĩu aya Waigũrũ rĩ kĩrĩa ekĩte rĩ either arabandwo nĩ dynasty nĩguo ahũthĩrwo. Thaa ici Waigũrũ gũtirĩ mahĩtia namo nĩ mũtheru ta baba gũtirĩ whites no Waigũrũ thaa ndangĩoneka mahĩtia. Ruto nĩ akĩhũthĩka thaa ici nĩ chief campaign wa Raila Mount Kenya which is very wrong. Tarĩkĩrio kĩũria kiuga atĩrĩrĩ arauga ũguo nĩguo atĩ ngoro ĩmwe biũ arenda Raila akona gĩtĩ gĩkĩ 2022 kana nĩ njĩra ya kwĩiga handũ atĩ Ruto tonake na nĩ arakĩrũgamia angĩbatara mũndũ wa Mount Kenya rĩ no ena mũndũ akuya arona nĩ arũgamĩtio wega. Yeah, there's two options. Waigũrũ rĩ no akwara position gĩtĩ gĩkĩ nĩguo aunganie kura ciothe cia Mount Kenya as position nacio nĩguo yendie nacio. The other thing nĩ atĩ augo nĩguo onekane bado ako relevant but Waigũrũ gũtirĩ kura nacio kura ciothe cia Mount Kenya rĩ no njuge categorically thaa ici no njuge Mount Kenya are hustlers na they have hustlers at heart. Nĩguo Rĩu rĩ Waigũrũ ũkĩte gũtwĩra atĩ kura ciothe cia Mount Kenya nĩ cia Raila rĩ ũcio nĩ ũndũ no ũtangĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ. Then ũrĩa matwĩrĩte atĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũki rĩ after gũthiĩ Mathare rĩ tũtio nĩ athire Mathare tũrĩo nĩ ekire atĩ tũrĩo nĩ acokire nĩ ahonire ndarĩ ahona bado mũndũ no ũrathiĩ ekera mũnene wanyu akamwĩra aca ũkatũgĩre mbeca ingĩ China twake nacio reri tũthiĩ nginya Gĩthumo hiũke nginya Gĩthumo. Rĩu mathi China maona kĩmũndũ gĩkĩ makiuga aca tũtirenda ici ciaca kũhotana nacio mũndũ ũyũ tomokera na inyuĩ mũrakũra rĩ tũtikũhotana ũhoro ũcio. Okay Ndĩrĩ ndiko kĩendaga tũthiĩ ũguo twathiĩ nĩguo na nĩ wega mũrori akamenya mau nĩ mawoni manyu nĩguo ti ma Gĩkũyũ TV nĩguo
Okay. Hekura. Niguo. Rĩu twambie kwaria ũhoro wa gĩthurano ya 2022 na twĩ mĩaka ĩrĩ na kuma twa gĩthurana. Niguo. Na handũ twambe twa address maũndũ marĩa me mahiũ. Niguo. Ta rĩu gũgatuĩka atĩ Kenya he mabũrũri marĩa matamagĩrĩra watho. Niguo. Twĩ number 110 out of 126 thĩinĩ wa thĩ. Ta gũkũ East Africa tũhotete tu Uganda, South Sudan na Congo thĩinĩ wa Africa. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ hatũreire atĩ rĩu atĩ corruption nĩyo ĩyo. Niguo. Gũtirĩ watho ũhinyĩte andũ aya wega. Niguo. Rĩmwe nĩ ũkũigua atĩ he andũ moragwo manyitwo macoka mora. Maũndũ mũno bũrũri ũkoragwo ũkĩrĩtwo namo. Niguo. Nĩ hatũhaitĩirie atĩ watho ũyũ atĩ tũhũthagĩra watho wa gĩthaka. Mũthenya ũrĩa tũkakuũkĩrwo nĩ ũhoro tumenye Kenya ndĩkoragwo na kabira 44 ĩkoragwo na kabira igĩrĩ nĩguo kabira ĩno ya mũico ĩkanyitana na nĩho mwangĩrageria kuga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa yuthi ũĩ ũrĩa kũringana na ũrĩa kuũkĩirwo ithuĩ twĩ mwena wa thĩni tũikambainĩ rĩrĩa rĩthĩni twĩ mbaruinĩ rĩrĩa thĩni tũrĩ agĩkũyũ-inĩ arĩa thĩni nĩkĩo maretwo hacũra nĩ andũ a kwĩyethera na ucokere gukire mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo mwena wa itonga na nĩkĩo cinyitanĩte nĩgetha irorekana nĩ igũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ciana ici cia thĩni na hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ũguo Mwangi nĩguo tũkamenya atĩ kabira cigara nĩ igĩrĩ itonga na thĩni no ngĩrora ngapu ĩyo no gũthiĩ rathiĩ gwĩkaga atĩa ĩkĩaramaga koguo rĩ Ngai nĩ mwega atĩ nĩ arĩizĩte mũndũ na no gũthiĩ na mbere na kũrĩizi mũndũ ũhana tae hacũra taya thĩni ũgathiĩ atetere Wanjikũ na ririkane thĩna ũrĩa arĩte gwa ithe kana ona mũtumia ũrĩa ũkaraizi kana ũrĩa ũkaheo gĩtĩ nĩ Ngai akaririkana niĩ ndĩ mwana wa mũthĩni niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa ndagereire reke ndore ciana ici cia thĩni tondũ ici nĩcio ciana citũ na hĩndĩ ĩrĩa tũgeka ũguo Mwangi nĩguo bũrũri ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere bũrũri ũyũ watho ti wa itonga nĩ wa mũthĩni mutheni no ũhũthagĩrwo nĩ watho atĩ ũngĩkanĩka kaũndũ ta kau Mũngai kaũndũ gũtanakinia itonga we no gũtuĩka kielelezo nĩgetha ciana ici ingĩ cia thĩni ikagĩa guoya atĩ we wanyitwo na mũthoto ũmwe wa bangi ũkahũrwo mĩaka 30 thĩinĩ nĩ ũronire mũtumia akĩohwo Mũrang'a nĩ ũndũ wa mũthoto ũmwe wa bangi mĩaka 30 arahũrwo thĩinĩ no ici itonga tũraciaga bilioni gũkũ na indo cia bũrũri ona acio turauga wa igũrũ NYS ndaisi no arahora siasa no arauga kura nĩ cia Mount Kenya na ciake ona gwake ndaihũrĩtie no anyita na arathi marakinyitithania arakigeria gũkinyitithania Mũrang'a na kũrĩa Kĩrĩnyaga marakĩhikania na kamũtho ika Mũrang'a mũrauga na inyuĩ ũrĩa wa igũrũ arauga no guo kĩrĩa ndete icio rĩ icio nĩ ũkũhera haha thĩ nĩgetha hĩndĩ we ngĩ ngona ũhoro wa kwaria anyway bũrũri ũyũ rĩ nĩ kabira igĩrĩ itonga na thĩni na mwana wa thĩni no ũtũraga akaga itonga ici akarema akahanda itonga igoka ikagetha atũra kuwa na thĩna maita maitũ bwana Wili na bwana Mũngai mathira ũguo ndenda tuinuke tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tukone kana nĩguo tweherere Gachagua the presenter nĩguo toro kĩingĩ na kũgoca kĩrĩu nĩguo mena DJ Jakes nĩguo no nĩ mbere ĩyo rĩ ũkĩenda twambĩrĩrie naye Mũngai wĩre mũrori kiugo kĩa mũico tukĩinũka. Okay, mwĩroreri harĩa bũrũri ũkinyĩte ũguo bwana Wili uga bũrũri ũyũ wĩna only two communities wĩna makabira merĩ tu kabira ya mbere nĩ arĩa thĩni na kabira ĩrĩa ĩngĩ nĩ itonga ici tũhinyĩrĩire kuma rĩrĩa wathani o hĩndĩ ĩrĩa tuonire uhuru tũgĩũka haha hustlers tũtirauga atĩ hustlers nĩ andũ aya me igũrũ mũno hustlers rĩ nĩ niĩ nĩ Wanjikũ ũrĩa ũtarĩ kanyamũ Wanjikũ ũrĩa atĩ nĩwe brandĩte rĩtwa rĩake aya angĩ othe rĩ mbarĩ ici tũiguaga ithatũ rĩ o makorire indo hau o tugetha methete nĩ indo mwaciokire magĩcikora hau rĩu indo ici no cio marathiĩ na mbere na kĩ na kuonjorithia aya angĩ nao hustlers no rĩtwa rĩao ndũrĩ warĩiguo ona rĩ no kwĩ Jibrad marae Jibrad
Rĩu niĩ hakwa mwĩroreri tiguona wega twakĩona mũthenya ũngĩ atukinyanĩria. Thengiũ bwana Mũkai. Bwana Wili, atĩ mũrauga atĩ tarĩu ndĩrathomete wandĩkĩte atĩ team Hasra atĩ mũtirenda ciana iria ciarĩirwo na sausage na bacon. Nĩguo. Ona tutire na thĩna nacio. No ona ni no nyende ciana ciakwa irerwo na bacon na irerwo na sausage na irerwo na iria kĩrĩa kĩngĩ. No nĩ kĩndũ ndĩyetheire na moko makwa na ti kũiya gwĩ ciana cia thĩni nĩgetha ngahe ciana ciakwa tondũ Ngai nake matu-inĩ. No he mũndũ ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ we ndekwenda kĩndũ gĩa kũiya ona ngega gũgatigĩra ciana ciake kĩndũ nĩ akamatigĩra moko-inĩ mega mao ma Mwathani. Rĩu rĩ tũkera mwĩroreri witũ wa werũ na second 30 nĩguo twĩre mwĩroreri witũ thamaki iria nene ikoragwo iria-inĩ itũraga irĩaga tũthamaki tũrĩa tũnini na nĩtuo tũkoragwo twĩ tũingĩ. No mũthenya ũrĩa tũthamaki tũnini tũkamenya hinya wa namba yacio tukarĩa gĩthamaki kĩu kĩnene na ndagĩka ĩmwe ĩkarũmĩra harĩa gĩthamaki kĩrĩa gĩtũraga kĩmarĩaga gĩthire. Niĩ ndĩ mwana wa mũthĩni na tũraria language ya ciana cia thĩni na tũtirenda kũiya na tũtirenda kũheo, tũrenda twĩthondekere bũrũri witũ nĩgetha ciana ciakwa, Kamau wakwa, Shiro waku, kana gaku gagakora indo na gagakora bũrũri. Na twaga gwĩka ũguo tigakora kĩndũ na tũtigatiga kĩndũ tondũ nĩ tũkĩonete ũrĩa gũthiaga. Tũtindie wega. Thengiũ mũno bwana Wili na bwana Mũgai nĩ wa kũmwĩta mũgetĩkĩra gũka. Tondũ mũthenya wa Friday ũyũ ĩngĩ. Nĩguo. Mũrori au no twakorwo tũgĩtirira tabarĩra kwĩgwa therũkani ngetwa Mwangi wa Mũnũku na Kamau. Mena bwana Mũgai mauga atĩ mũrũthi ũrĩe nyeki. Atĩ nyama nĩ thiru. Niĩ ndainũka tuonane naye mũthenya wa Jumatatũ.